Peter Masa and Pastor Ben showed up. Akamshika mkono na all I can say is thank you. Thank you very much. Sijui, I don't know what to say. Sijui. All I can say is thank you. Na watu wa Mai Mahiu asanteni kwa kutushikilia. Cause if si nyinyi na Bishop kukuja, my dad sahi sijui tungekuwa anaelekea wapi. Angekuwa na depression. But juu yenu kumuonyesha upendo na kumshikilia, ameweza kusimama tena. And can now stand na a smile. All I can say is thank you. Thank you very much. Sina words zingine za kuongezea. Thank you, Bishop. Asante sana, tumpigie makofi mazuri. Amen. Thank you, thank you. Etodo wa hau twakinya. I want to recognize pastors aria matari ya JCM na twi hamwe nao. Leo ndakinyio hau leo no go hand over to Pastor Frank. Kindly ngekorwo Reverend Waweru na kuona hapa kuja tu tusalimie, na kuna mwingine just to say hi, na hiyo ni jambo nzuri sana. Karibu sana. 1 2. Mwathani agocwo. Bishop na tungatĩri arĩa me gũkũ othe na nyitirĩri na aruti wĩra na mũtungatĩri na ithe waciku na family yaku, Mwathani agocwo. Amen. Niĩ marĩtwa makwa nĩ mũtungatĩri William wa Werũ wa Mbũgua, na ndĩ gũkũ nĩ tondũ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ gũkũ. Njũkire thaa 4 tondũ no ngũtegeire tu gũkũ, na gĩtũmi kĩnene gĩa gũka nĩ tondũ nĩ njũĩ Mathayo 12:35 yarĩtie igũrũ rĩa mũthithũ, ciugo iria cia mũndũ waragia, ĩkauga atĩ mũndũ mwega aragia ndeto njega kana ekaga maũndũ mega kuma mũthithũ-inĩ mwega, na mũndũ mũũru arĩ nawe tũkĩmuoya haha. Muthuri ũyũ nĩ mũruti wĩra na nĩ mũthuri wa bata, ndakorwo he kĩndũ kĩa bata gũteithia nĩ mũthuri ũyũ kũringana na ũguo mwarĩ auga. Mwarĩ ahũthĩra ciugo nditũ mũno, ndikana nĩ mwaigua, auga atĩ ithe akomaga ũmũthĩ agokĩra ũmũthĩ. Ũguo nĩguo mwarĩ auga, atĩ gũtirĩ mũndũ mũruti wĩra ta ithe, tondũ akomaga ũmũthĩ agokĩra ũmũthĩ. Ũguo kuga akomaga thaa 7 agokĩra rũcinĩ thaa 2 kana thaa 1 kana thinacara, because he is a hard working man. Na mutumia wake they work together. Kuma rĩrĩa ũndũ wahanĩkire ndũrĩte thiĩte hake na tuona na ndĩmũragia no nyitĩrĩire nyũmba ĩno no ikarĩka, no tũgoka kũmĩhingũra. Mũtungatĩri Mwangi nake nĩ wa hakuhĩ mũno na niĩ, anacemania na rũhuho rũrũ rwa gũkũ Mai Mahiu, ngoka ngamwĩra ũrehera gũkũ, ũrotishĩka gũkũ, ũikare gũkũ tani nginya cirika kũmamwĩra kaĩ ũtangĩũmia ta wa Werũ. Ũguo no ingĩhoya, rekei tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra. Bishop thengi nĩ wĩra mwega na atungatĩri aku, Ngai wa muoya mũrathime. Mũndũ ũrĩa wĩna KAY na KDH nĩ hingĩire ngari ya na family ya ithe waciku na arĩa othe mokire, Mwathani arogocwo. Amen. Yes, nyetagwo Kamini wa Simon na ndungataga itũra rĩrĩ rĩa Mai Mahiu. Bishop nĩ mĩaka mĩingĩ mũno tene twoyaine twarutaga wĩra kũndũ na kũndũ gũtiganĩte Kasarani. Nĩngenaga mũno nĩ rĩrĩa ndona Ngai agĩkũhũthĩra mahinda maya. Ngai arotũma njata yaku ĩthiĩ na mbere na gũcangarara no higia gĩtũmi kĩa Ngai. Amen. Thĩinĩ wa generation ĩno nĩ ndungataga itũra rĩrĩ na makĩria Mwathani ahete burden ya kũministera ciana nini, na nĩ tũgĩcemanagagia ũguo haha na harĩa, na ndarehirwo na niĩ ndio rũĩ rũu ruokire nĩguo ndaiguire ndĩna burden ĩyo ya gũka itũra rĩrĩ, na nĩ ngoretwo ndĩ kũu kwa ihinda rĩrĩ. Koguo ndakuga ithe waciku congratulations, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũteithagia na ngũtigĩre ciugo ici ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nda ciaku gũtirĩ hĩndĩ ũkaniara njũĩ iria citũmaga thĩinĩ wa John 17 atĩrĩrĩ, out of their bellies shall come issues of life giving waters. Na ngũgũtigĩra icio ngwĩre ndũkanareke njũĩ icio iniare thĩinĩ waku. Amwe nawe Bishop, njũĩ icio Ngai agwĩkĩrĩte cia compassion
may they never become dry. God bless you and congratulations. Asante, tuwapigie makofi. Bishop, kwa ndagika ĩmwe tu nĩ ngwenda gũtambũra andũ manyitĩrĩire mũno. Twĩna mwaka ũmwe na mĩeri 8 gũkũ, na by the grace of God nĩ tũgĩte handũ tũkaris, na kanitha witũ ũrorete rento wa ihiga, ona ofici tũcicorete cigũkorwo igũrũ. Kĩo ngwĩrire mwaka ũtanathira nĩ ũgacoka gũkũ ũhingũre a permanent church, tondũ kĩoneki kĩa JCM gũkũ nĩ kũrĩ a divine speed. Mwaka ũmwe na mĩeri 8 Ngai nĩ atũteithĩtie, twĩna equipment cia kũhunjia, harĩa tũhunjagĩria nĩ tũhotaga kũrĩha wega biũ, tũtigiaga mwene, na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwenda ku appreciate andũ manyitĩrĩire mũno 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 mũno, metagwo Kingston, our brother, harĩa tu oe guoko tu, ũcio ahete mahiga marĩa mothe ngũbatara. Mena ũngĩ wĩtagwo RIP Investment, na nĩ mũrata wa Mr. Buru watũcerera ũmũthĩ, na Ngai nĩ mwega, nĩ tũraranĩirie conference call, na tũrakĩrana nĩ tũgũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũcokeria ngatho my brother Mr. Eli harĩa thutha, rũgama tu Bishop akuone ũcio mũraithe witũ ũyũ arũgamĩte ũguo, rũgama ũguo tu njige kĩndũ. Okire kanitha tũgĩkombora macini, ndamũrora ngĩona hana mbia, ngĩmwĩra ndaigua Ngai akĩra tũtigũkombora macini rĩngĩ. Akĩoya guoko na igũrũ akiuga nĩ ndamũhe 50, ngĩruta gĩbaũ, tũkĩhothithania ũguo tũinũkire na 90. Twakinya Nairobi mbia cia nyiha, ngĩmwĩra ndaigua igũrũ rĩauga we nĩ kuongerera icio ingĩ, na igũrũ rĩraria rĩrauga nĩ gũtũteithĩrĩria gwaka kĩgongona kĩu kĩa ihiga, na nĩ atũhete mbeca nyingĩ mũno hamwe na acirika aya. Mwathani arogocwo. Nĩ nguonaga arĩ wega kũmũ appreciate, na nĩ wega kũmũhe ihũa. Aheirwo transfer, aruta wĩra na Kenya Port Authority from Mombasa, agĩũka gũkũ, macamania na mũtumia wakwa, nĩ ũrĩa twahutahutĩtio nĩ ini kidogo, akĩmwĩra watũmwo gũkũ tũnyitĩrĩre. Rĩu tũmũrathagĩra ũguo akaruta mbia. Rĩu ona ũmũthĩ no tũkũmwĩra kĩũndũ, na nowe gũtigakiuma kĩndũ. Ngai arokũrathima. Let me recognize Dr. Joakim, mũthuri ũrĩa okire kũrĩa tũthomagĩra kwarĩ gũcong'i mũno, akĩũmĩrĩria, tũtwaranĩte nake as my chairman, na ndarĩ anũnda, na nĩ anyitagĩrĩra. Rekei tũmũrecognize na rũhĩ rwega. Amen. Rĩu angĩkorwo wĩ mũcirika wa Maĩ Mahiũ, rũgama na igũrũ. Rĩu niĩ ndakinyia hau, mũgĩikara thĩ, no kũwaca aca in. Andũ aya Ngai arĩa monekire mũthenya wa mũthĩ Bishop, nĩ tũtuĩkĩte arata mwaka ũmwe na mĩeri 8, mana nduanda na niĩ ngamahahũra. Rĩu nĩ tũtũranĩtie nao, amwe tũkanegenania, amwe tũgathiĩ tũkahĩtania tũkaiguithania, no kĩoneki nĩ atĩrĩrĩ, no nginya compassionate gospel ĩhunjio Maĩ Mahiũ. Koguo andũ aya nĩ manyitĩrĩire, na nĩ ngwenda gũkũassure kanitha wa JCM Maĩ Mahiũ nĩ kanitha wa results. Tũtigoka kũrĩa rũgongo kũrehe excuses, tũgakũreherera maumĩrĩra, namo maumĩrĩra nĩ megũtũma tũtuĩke mũrata waku. Kana tiguo andũ aitũ? Amwĩrire tũruta wĩra nĩguo twatwara resort kwĩ Bishop witũ, nake atuĩke mũrata witũ wa hakuhĩ mũno. Rĩu na gĩtĩo gĩkĩ Bishop, niĩ ngwenda gũkinyia hau, na ndikwĩugĩte marĩtwa, njĩtagwo Pastor Joseph Mwangi wa Njagĩ, ndĩ mũhonoki nĩ nyenda Jesu. Karibu Pastor Frank, situmshangilia kwa makofi. Sasa aendelee na ratiba. Shalom and may God bless you. Amen. Asanti. Asanti. Lero ndagathe ngari yo KDH no ihingĩrĩirie harĩa, nĩ ihingĩrĩirie ngari ya maĩ harĩa, koguo mwene nĩ wega akinye ho, na ndiũ kana nĩ ya Elias. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Andũ a Maĩ Mahiũ Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũranyona njoera guoko gwaku ũnjĩke ũguo, na ndũkanjĩre mbaĩ o ũnjĩke ũguo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega.
na hede ciothe my bishop and Reverend Joy na aheshimiwa wale tu nao Pastor Mwangi ndona Reverend Waweru guku Ngai akurathime muno tondu no atunyita ugenio ringi na njuge haritwa ni Pastor Frank na Ngai nianjikite wega na akahonokia mahinda-ini maya na niĩ ngaigua guthie na mbere na kumutungata ndikwaria maundu maingi no ni ngwenda kuga ni ngatho nyingi muno kwi Ngai ni tondu riria bishop eriga kundu guku gwiciria bishop niwe wari wa mbere riria kwageire na tragedy ino ya guku Mai Mahiu riria magomeirwo na mari hatika-ini kanitha wa JCM niguo wari wa mbere gukinya kundu guku hurira Ngai witu ruhi rwega na nindirikanaga bishop mwacemania na ithe wa ciku haria mwanjĩrĩria kwaria no waitire maithori muno no kĩgĩa na kĩeha agĩkwerethera ũrĩa mwana wake akuirwo nĩ maĩ na ũrĩa ageririe kũmũteithũra na story ĩyo yake nĩ arĩ na kĩeha kĩingĩ mũno andũ arĩa othe twarĩ hau gũtirĩ mũndũ taitire maithori na mũthuri ũyũ nguo iria arĩ nacio no cio tu ciahonokete gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arĩ nakĩo na nguo icio ũrĩa ciahanaga nacio itiarĩ njega na ndirikanaga bishop wa mwambatirie nduka ĩ harĩa na ndio kana mwene nduka ĩyo nĩ okire tondu abatie gũkorwo gũkũ tondu nguo icio ciagũrirwo agũrĩirwo nĩ bishop nguo icio harĩa nduka-inĩ harĩa Mai Mahiu ngĩka nĩ harĩa mwena ũyũ kana nĩ ũrĩa nĩ harĩa rũgongo yes na akĩmũgũrĩra nguo cia mbere na agĩcoka akĩmwĩrĩra atĩ nĩ akũmũnyitĩra na akũmũteithia andũ arĩa othe magomeirwo bishop kundu guku ngari ciothe cia kanitha ni ciarehire uteithio kundu guku ikirehe nguo ikirehe irio tugitinda muthenya mugima guku tugituga andu guku Mai Mahiu no horo cio wari na kiha kiingi no ni ngugatha Ngai muno tondu riria andu a Mai Mahiu monire bishop guku na ni monaga uria kanitha wa JCM wikaga tondu ithuĩ tuhunjagia ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha ni magire na mwihoko na makiuga utheri ni woka na ni magithi utheri ndwokire agĩkorwo muthenya wa ũmũthĩ nĩtũka gũcokeria Ngai ngatho atĩ mũthuri wakuĩirwo indo ciothe nyũmba yake ĩgĩthiĩ na kila kĩndũ ũmũthĩ twoka kũmũhingũrĩra nyũmba njerũ hamwe na family yake reke itũhũrĩre Ngai witũ rũĩ rwega icio nĩ ngatho kuma kwĩ Ngai na maandĩko maigaga thĩinĩ wa Roma 8 mũhari wa 38 atĩ if God is on our side who can be against us angĩkorwo Ngai arĩ mwena witũ rĩ nĩkĩ kĩngĩtũgĩtĩra hinya na nĩma nĩtuonete Ngai arĩ mwena witũ na gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩngĩtũgĩtĩra hinya nĩ tondũ na thutha wa makũmbĩ thutha wa moritũ macio mokire itũra rĩrĩ nĩ kũrĩ na wĩira rĩu tũngĩrutĩra Ngai wa kũgocithia Ngai there are overflow of testimonies wa kũgocithia Ngai ahũthĩrĩte ndungata yake Bishop Ben nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩrĩa arehete gũkũ ya kũiguanĩra tha koguo tũkera Ngai nĩ wega na tũgũtũrĩra Ngai ũcio na ithuĩ tũtigatiga kũhunjia ũhoro wa kũiguanĩra tha Bwana asifiwe na riria uhoro ni ukoretwo na challenge nene muno tondu bishop ona hamwe na kanitha uhoro uyu wa nyumba ino na mwako wa Mai Mahiu ni wagire na bara nyingi muno na gukiario miario mingi ngina social media no ni ngugatha Ngai ati muthenya wa umuthi gutire mundu ta gwikira wira ati kioneki kiria twari nakio na kiria bishop ari nakio gia gwakira muthitha wa ciku na family yake nyumba ni gikinyanĩire na Ngai agakihingia reke ituhurire Ngai witu ruhi rwega koguo bishop Ngai akũrathime muno na gwĩke wega na nĩ tũkenete tũrĩ rungu waku tũgĩtungatĩra Ngai na kuona ati the love that you are spreading into our community and to this nation wendo ũcio it is nurturing our spirit and may God continue using you we will continue praying for you koguo gĩa na hinya we nĩwe David we nĩwe Daudi wa JCM na koguo nĩ ũhotete kũrũa na Goliath na ũkamũtoria koguo ithuĩ wĩra witũ tũgoria thũ tũrĩa tũnini tũtigarĩte tũu natuo nĩ tũkũnyitana na nĩ tũgũthiĩ tũgĩtoragia na no nginya tũgatuĩka na tũgakinyanĩra kũrĩa Ngai endaga tũkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ihinda-inĩ rĩrĩ ngwenda kũmũmenyithania na team ya bishop tongoria arĩa maumĩte kũrĩa headquarter arĩa me gũkũ na nyambe njuge nĩ hikanĩtie ndĩna mũtumia wakwa gũkũ